The Pluto agĩũka. Hey, rĩu koguo okorwo he msanii hau ũguo ũrabiciĩra Wacuka, please, please, please. Roria TV, lighting up your world. Andũ thũkai mwĩkena gĩkeno nĩkĩo mwana wa ndigwa akĩgĩa mwene. Ndirĩ baba na ndirĩ maitũ, oi arata nĩmanjarire magĩkwa, oi arata ngĩtigwo na cũcũ witũ wĩ wa Gakunga. Cũcũ andara na thĩna niĩ nginya ndaigana, thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Ngatho cia mwanya ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kuroria TV. Njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ ka chonjo kama jonjo. Ngakũririkania we ũtarora subscribe, kanyamũ kau karĩndi karĩ hau rĩ, no kũhihinya na nĩ burĩ, ndũrarĩhio ona ciringi. O ta ũrĩa wakĩigua, ũmũthĩ twĩ na mũirĩtu kuma kaunti ya Nyandarũa, mũndũ ũmbĩtwo wega acoka akaheo mũrũri. Tũkorwo tũkĩmenya nũ, rĩtwa rĩake, kũrĩa aumĩte, ũrĩa ekaga, na hihi nĩkĩ aragĩbanga gũkorwo agĩka, kana hihi nĩkĩ agũkorwo agĩka. Twambe tũmũnyite ũgeni gũkũ gwa Kuroria TV. Kerwo atĩa? Ti kũũru. Yes. Kerwo maka? Aca. Kana nĩ gacai ũrenda? Ĩhĩ, ndĩ sawa. Marĩtwa twagwĩta atĩa? Hama rĩtwa njĩtagwo Wacuka wa Mũcendũ kana Flora Wacuka. Wacuka, umĩte kaunti ya Nyandarũa. No twacemania nawe kaunti ya Nairobi. Ũkire atĩa gũkũ? Ah, njũkĩte cukuru haha, Nyota School ha, ya Gathee wa Njeri. Hau nĩho thaa ici ndĩ currently, nĩho ndĩrathomera guitar na vocals and everything. Nĩ ndaigua ũkĩĩta hot cake. Keki moto. Rĩtwa rĩu hot cake rĩaumanire nako? Ah, rĩtwa rĩu ndaheirwo no andũ azino arĩa andũ mangĩanjigwo gwĩta hot cake ka ngurubu-inĩ certain ka WhatsApp ka ngogoyo. Twainaga ngogoyo, mũndũ agatũma voice note tũkĩina. Sasa kutoka hapo hiyo jina ikastick, nginya ũmũthĩ ũyũ njĩtagwo, no nĩ ndĩrageria kũrĩeheheria Hot ũguo. cake, eh? Yes. Ona Rĩ disappear rĩrĩ. Ũkĩrĩ hot cake, kana nĩ Tondũ hot hot cake? cake rĩmwe andũ nĩ marigagwo nĩ ndũ. Okay, nĩ thauti kana nĩ ũrĩa ũhana? Keki moto. Eh. Ni zote. Go. Ai ai. Eh, ndĩrĩ o solo. Thabarĩ ya ũini wambĩrĩirie kũ? Ah, ndanjĩrĩirie kũina actually kuma tene ndĩ mũnini, no ndĩramĩkire it official nĩ 5 months ago kana nĩ 4, hĩndĩ ĩrĩa ndekire cover yakwa ya mbere. Yes, hau nĩho ndanjĩrĩirie Cover kũina. ya mbere yarĩ ĩrĩkũ? Yarĩ Nyumba Kileleshwa ya Queen Jane. Yes. Andũ makũmenya na rwĩmbo rũrĩkũ? Andũ, reke njuge ona rũu rwa Queen Jane nĩ rwathiathire, no ndaina Cũcũ wa Gakunga rĩ, nĩguo ndapostire TikTok, TikTok rũgĩthiĩ viral. Rĩu hau nĩho ndonire andũ makauma TikTok magathiĩ YouTube magasubscribe. Yes. Na hĩndĩ ĩyo rwathiĩ viral mũno, tondũ ona nĩ ndaruonire na andũ. Hihi mũtũrĩre waku nĩ wacenjirie, kana ngoro-inĩ yaku ũndũ ũcio wawoire atĩa? Okay, reke njuge kĩndũ kĩngĩthiĩ viral rĩmwe ona mũndũ ndetĩkagia. Ĩkoragwo ĩ yani no kũmaka ũkarigwo wa after this nĩkĩ gĩgũkorwo next. So ngĩ take another step, ngĩ rĩu ndĩrenda gũtua music official job. Ndũramĩtuĩte official? Yes, ĩhĩ, ndiramĩtuĩte official tondũ bado no ndekaga tũmaũndũ ũguo tũnini tũnini, no rĩu thaa ici ndĩrenda gũ stick na music. Yes. Gũthoma wathomeire kũ? Gũthoma ndathomeire high school kana campus? Twambĩrĩrie kuma primary, high school na campus. Oh, primary thomeire o Nyandarua County, cukuru yetagwo Baraka Junior Academy. Ngĩcoka ngĩthiĩ high school Magomano Girls, ngĩcoka ngĩthiĩ campus Kiriri Women's University. Kiriri. Haha Mwihoko. Yes. Na hĩndĩ ĩyo ũrathoma rĩ, hihi nĩ warĩ na ũhoro ũcio wa ũini? Reke njuge yes, nĩ ndainaga tondũ ona high school nĩ ndainĩte solo verse ya kũina ya gĩthweri. Ici cinagwo Ndikanyire hanini. Ina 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 ina. Najibwaga uwanjani ni aseme wazi wazi, kuna mengi maishani ila yote siyawezi. Nasa yani yarĩ kashairi thĩndũ akaigua rĩu Nĩ ndaciguaga. yarĩ kaũrĩa cietagwo rĩu rĩ kau nĩ ndathire nginya nationals na ngĩũka number 2. Koguo nĩ kũina, reke njuge ndarealizire no nyine gatene hau ũguo ndĩ high school, yes. Nĩ waruta cover ya John Disho na nĩ njũĩ gĩcagi kwanyu no ũkorwo hihi itũra rĩanyu gũtiakĩrĩ mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũngĩ ũraina. Hihi mũndũ ũraina nĩ wagĩa ngumo. Andũ a itũra rĩanyu makoire atĩa? Actually nĩ funny, kĩu kĩũria nĩ funny tondũ rona andũ a kũu gĩcagi rĩu me expectaga we no aomokire atĩ nĩ tũkuonire TV-inĩ ũkogũra kĩ anga ũtũgũrĩre rĩu ũkarigwo he nĩ kũritũ at the same time gĩcagi. He kairĩtu nyonaga mũhanaine nako getagwo Miss V. Miss V. Aha. Na twĩhe relationship yaku nake. Actually Miss V ndamumenyire ti kũraihu mũno tondũ ndamumenyire athiĩte handũ ekaga shoot. Rĩu hau nĩho twaririe, arĩ fan wakwa actually, ngĩmuona akĩmenya rĩu nona akĩnjĩra no ende kũnjĩka interview. Rĩu kumania na hau friendship ĩkĩ grow. Actually rĩu akoretwo mũrata wakwa mũno. So She's a close she's friend. Not your sister? She's not my sister. Mũtihanaine? Aca, kũhanana rĩ, nĩguo andũ maugaga tondũ na kaveo ndekire cũcũ wa gakunga rĩ, andũ maugaga nĩ Miss V. No actually ti Miss V. Nĩ wacuka, yes. Gũkorwo ũrĩ mũini, what does it take gũkorwo wĩ mũini mwega, andũ mangĩgũthikĩrĩria? Ah, reke njuge gũkorwo wĩ mũini mwega rĩ, rĩmwe no kũrehaga ma challenges, reke njuge tondũ rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũgakuo nĩ andũ aya na mũndũ agakũhũrĩra thimũ agakwĩra, "Wacuka, ndĩrenda gũkũhe platform ũkawĩine." Wathiĩ show yake waina wega kũmũkĩra, ndũgetwo rĩngĩ. Ũgagĩthũkia form o ũguo. So na we so far, nĩ ũhotete gũ perform, kana nĩ kũ performete? Kũ perform nĩ ndĩ ndathiĩ nga perform ya Samido, he club ĩngĩ ndathiĩ haha OJ, OJ Lodge. Yani nĩ thiĩte ũguo no Nĩ ti ũthiangĩte. seriously, ndiarĩ serious ũguo, no ĩrĩa ũngĩthiĩ ũgerie kũina ũguo, but ndiarĩ official. No, I'm coming back, yes. O hihi o meciria-inĩ maku kana mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ kwenda ũga perform wega? Niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ngenda gwakinya perform. Ĩyo no anga majuu. Aca, tũroma jukuu specific. Ah, ta rĩu kũu Samido arathiĩ, ta rĩu waigue Dallas ndio yekũrũ. Ĩĩ ni na ndĩmũhe timetable. Dreams are valid. Sure. Ũngĩheo aini atatũ, ũheo Jose Gatutura, ũheo Samido, Fatso, ũngĩcagũra ũgwĩka nake collab? He collab rĩu kĩu kĩũria nĩ he Ũhetwo actually andũ ingĩenda ya Fatso. That's the funniest thing. Why, nĩkĩ? Ingĩenda ya Fatso. Fatso is a very unique person. Ona ndikuga unique artist kana ki, is a very unique person in his own ways, sure. Tondũ ti atĩ ndi experience te aini aya, koguo ngiuga ũguo Fatso rĩ ni mtu hadi anajituma sana na nĩ nyendete mũndũ ũra support upcoming artist. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũina kũhoya platform rĩ, kwĩ angĩ nginya matangĩgũcokeria guoko, koguo ũkona mũndũ ũyũ ndarakwendera mawega. Koguo ũrenda kuga Ndinauga atĩ Samido na Gatutura matira support. Matiracokia guoko. Aca, niĩ ndinauga ũguo, no ndĩrauga mũndũ he ũrĩa wĩaga maũndũ yake. Rĩu niĩ ndĩrawĩi acio Fatso na Samido na Gatutura, me I prefer Fatso. We, kũringana nawe nĩ ũrona ta wĩ kana uko sawa kualikwa? Niĩ reke njuge niĩ ndĩ sawa tondũ kĩrĩa ndĩreka rĩ, ndirĩ ndĩrakĩigua na mũndũ ũngĩ. Writing yakwa ya nyĩmbo rĩ, ndĩhanaine na ya mũndũ ũngĩ, ndĩhanaine na ya Samido, ndĩhanaine na ya Gatutura na ndĩhanaine na ya Fatso kana Joyce wa Mama. It's just a unique music. Na nĩ gũka in a bang. Aha. So nĩ waria ũhoro wa kwandĩka ũhoro wa nyĩmbo. Nyĩmbo ciaku wandĩkaga kana nĩkĩ gĩkũ inspire kwandĩka nyĩmbo ciaku? Mũno mũno nĩ ũkoraga nĩ situations ĩrĩa niĩ ndĩragerera kana mũndũ ũngĩ, ũkaigua tu no write something inspiring. Sure, yeah, ĩyo nĩyo ĩtũmaga yani nyandĩke rwĩmbo. Okay. Ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũria. Kũringana nawe, hĩndĩ ĩyo ũgatua gũcagũra mũthuri, mũthuri kana a good husband, no? A good husband? Niĩ thaa ici reke njuge ndingĩkwĩra good husband no. Tondũ Kũringana nawe, nĩ mũthuri ũrĩkũ wendaga hĩndĩ ĩyo ũkauga nĩ ndĩrenda kũhika, ũyũ nĩwe mũthuri rĩrĩa ngecagũrĩra? Niĩ ndĩrenda mũthuri understanding, tondũ no niĩ ndĩrĩtuĩkaga mũndũ wa nduma. No Ti athuri atĩ othe ndauma na makĩrĩ nduma agoka, ti othe. Kwĩ ũngĩ ũkũinũka na nduma akũrie uma kũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ aramenya uma kũ perform. Koguo ndĩrenda mũndũ understanding na ndirenda mũthuri msanii. Koguo mũndũ wothe msanii nyamba kweherio ramu-inĩ waku. Ndirenda mũthuri msanii right now. Right now kana in future? Ah, oh, ti right now, ndĩrariganĩrwo. Okay, in future. In future ndirenda mũthuri msanii, koguo okorwo he msanii hau ũguo ũraficiĩra wacuka, please, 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 ti gũkũ nĩ ũrĩte njĩra. Gĩkomoraga ngoro. Ehe, no ti kuga ndingĩ msanii unless tũkorane na msanii vibes ya flow, tondũ wasanii, reke njuge, tondũ niĩ ndĩrĩ o msanii niĩ mwenyewe. No wana perform nake hĩndĩ ĩrĩa wa performaga msanii ũkĩigua ta vibe cianyu ciraingĩrana? Msanii ũrĩa ndana perform nake ngaigua ta iraingĩrana? Ke tuge Karibi. Yeah, gũtirĩ msanii ũngĩ anga ndĩ nda perform nake handũ tũkaina nake. Yes, but maybe nĩ ngũkorana nao. Na nĩ kaũndũ karĩkũ kaua waranire kuma kũrĩ Karibi? No passion, passion, kĩrĩa ũdreamaga you make it happen. Okorwo nĩ ũrathiĩ stage, ũgathiĩ wĩna seriousness, not ĩrĩa ya ũthiũ, from deep down you know what you are doing. Okay. Nĩ kaũndũ karĩkũ gatũmaga ũkĩre o mũthenya kĩroko kauga niĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthoma kũhũra ngita, kũina, kana niĩ ndĩrenda mũthenya ũmwe nga perform? Kĩrĩa kĩnipushaga, as in nĩ kũmenya like tondũ nĩ ngeretie many fields cia mũtũrĩre ũyũ, kĩrĩa feelaga kĩnibitĩte mũno, reke njuge nĩ music. Nĩ something ĩrĩa njiguaga, as in ingĩka ona ndĩna stress njiguaga tu ndakena. So nĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ wakwa, reke njuge nĩkĩo ngũkĩra rũcinĩ ũguo njũke nyite ngita ĩno nyanjie gũthaka na ndingĩigua ndĩ itarĩ na motivation. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũtakariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ waku kana kũhanĩkĩra nginyagia ũmũthĩ ũyũ? Ah, kĩndũ kĩrĩa itagariganĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ akũndutĩra kĩrĩa video ya rwĩmbo. Oh, ndikũnyitĩte ũru. Aya, ndũrĩ na kĩrĩa pure mind. Oh, gũgĩthiĩ atĩa? Okay, mũndũ ũcio rĩ, wakinya mũthenya wa video rĩ, akĩaga gũka. Hĩndĩ ĩyo ũgũrĩte nginya luku, ũgacipack, ũkahaka ũkahaka nginya makeup, arabu akaga gũka. Arabu nginya ma vixen marĩ o kũu ta njĩra, arabu So, akakũmi agatũma nĩwebangĩte biũ? ũmiss. Ĩni no menye ũrĩa rĩ, The Pluto nĩwe warĩ vixen wa rwĩmbo rwakwa. Aya, ũyũ ũmwe kĩrĩa Rĩu ũrauga The Pluto agĩũka. Hey, rĩu mũndũ ũcio akĩrega gũka, rĩu twambindire tũinũke na The Pluto wakwa, rĩu tũgũgĩka atĩa? Kai na ngũrie rĩ, The Pluto kai mwanakorwo na kaũndũ nake? Kaũndũ ta karĩkũ? Aca, Pluto is just a friend. Yeah, nĩ mũndũ supporting mũno, nĩ mũndũ supportaga nyĩmbo ciakwa, koguo he's a good friend, nĩ mũndũ supporting mũno. Koguo ndũngĩ mind? Kũmind gwĩka atĩa? Ndũngĩ mind we gũkorwo mwĩ nake? Ah, nĩ gũgũkorwo twĩ nake tũgĩka atĩa? So wacuka tũkĩrĩkia rĩ, kũrĩ upcoming kana airĩtu arĩa mena iheo, marenda hihi gũkorwo makĩambĩrĩria kũina kana no maraina no nĩ maraigua makuĩte ngoro, ũngĩmomĩrĩria atĩa? Niĩ ingĩra mũirĩtu kana mwanake othe rĩ, Othe, othe. Niĩ ingĩmera thaa ici mũndũ nĩ a take courage, tondũ it's a war actually. Gũkũ nja kwĩna war, tondũ ti kila mũndũ ũratũ accept, ti kila mũndũ ũratũ accept, koguo nĩ ũkorwo ready to fight. Na ĩno no mũhaka ũkorwo na passion na hard work na ũkorwo determined na harĩa ũrathiĩ na kĩrĩa ũreka, ũkamenyaga ũreka gĩgũtware kũ na gĩgũkinyie ha. Yes. Thank you mũno, twacokia ngatho. Na ithuĩ tũgũkwendithĩria mahinda mega na makĩria kĩheo gĩkĩ gĩaku rĩ, kana taranda ĩno yaku ĩthiĩ na mbere ĩgĩkũraga o kahora, na wĩhe hinya. Thank you na mũno. Rũgendo rũrũ nĩ rũra Nĩ rũraihu. Nĩ hingo twambĩrĩria, no tũgakinya. Mwĩroreri wa Gloria TV, mũthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau. Tũrĩa wakĩigua etagwo Wacuka kuma kaunti ya Nyandarua, na nĩwakĩigua rũgano rwake harĩa aumĩte. Koguo we ũrakua ngoro atĩ hihi wĩna gathĩna, ndũgakue ngoro, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrirũkia njata yaku. O ta ũrĩa ngwĩraga, nĩ gũkaa chonjo kama jonjo nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ, gagĩkwĩra peace.